Mamwe maria tũgũthagathageire. Mamwe maria tũgũthagathageire mũtambũrũko-inĩ wa mohoro. Maabitha DCI kwambĩka ũthuthuria wa ũrĩa mũrwaru ũmwe aroragirwo thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta nĩ mũrwaru ũngĩ ũrĩa ũkoretwo thibitarĩ-inĩ ũyũ kwa ihinda rĩa mĩeri 7. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen kũheana mĩtaratara ĩrĩa ĩhũthagĩrwo nĩ maabitha a borithi rĩrĩa marahũthĩra mĩcinga. Mũmbunge wa Naivasha Jane Kĩhara kũrekererio na bodi ya ciringi 50,000 igoti rĩgĩeterera kũheana itua rĩa kana nĩ gũthitangwo na mahĩtia ma gũcogera ngũĩ Kanasha. Na mũthuri ũmwe itũra-inĩ rĩa Kĩmiriti ya Gatũndũ ya mũhuro gũthecanga mũtumia wake na kahiũ na gũcoka kwĩitĩra mũgũnda gwake. Macio no matemo hatakire ũndũ ta nganja na riboti icio tũgũkorwo tũgĩkũnengereria wega hwainĩ wa ũmũthĩ oro ũndũ ũmwe na riboti ingĩ iria tũkĩrĩ nacio nĩ ũndũ waku na tũgagĩkũria na gĩtĩo kĩnene mũno wĩtĩkĩre tũtwarane kuma rĩu nginya tũrĩrĩkia mũtambũrũko wa mohoro rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Tũgũkorwo tũrĩ na Nyambura wa Wamosha arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Mũtambũrũko nĩ wambĩrĩria rĩu. Rũhonge rwa DCI nĩ rwambĩkĩte mĩhang'o ya kũhũnga mahũri mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano ya Edward Maingĩ Ndegwa, mũrwaru ũrĩa ũroragirwo mũthenya wa ira arĩ wadi-inĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta gũkũ Nairobi. Ndũmĩrĩri-inĩ ya DCI kana ndũmĩrĩri ya DCI ĩtarĩirie atĩ thutha wa gwĩkinyia thibitarĩ-inĩ ũyũ maratũngirwo nĩ thakame wadi-inĩ ĩrĩa Maingĩ arakomete, macuka maihũirwo nĩ thakame na gũcoka gũkũrana Maingĩ arathecetwo na kahiũ ngingo-inĩ na kahiũ kau karateo nja wa dirisha hakuhĩ na harĩa arakomete, ta ũrĩa twamenyithio thĩinĩ wa riboti ĩno nĩ Wambui wa Njũgũna. Kennedy Kalobotore, mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano ya Edward Maingĩ, nĩarĩkĩtie kũnyitwo na kũhingĩrwo rĩrĩ rũhonge rwa DCI rũreka ũthuthuria makĩria. Edward Maingĩ aramũkagĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta wadi-inĩ namba 7 na aroragirwo na njĩra ya gũthecwo na kahiũ mũthenya wa ira mathaa-inĩ ma 8. Ringana na ndũmĩrĩri ya DCI, Kalobotore nowe mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano ya Gilbert Kinyua ũrĩa nake woragirwo na njĩra o ta ĩno mweri wa kerĩ mwaka ũyũ arĩ wadi namba 7C thibitarĩ-inĩ ũyũ. Ndũmĩrĩri ĩno ĩtarĩirie njũragano ĩyo ĩratabanirio gatagatĩ ga thaa 7:30 na thaa 8 amu bamĩrĩ ya Maingĩ nĩ ĩramuonete mbere ya thaa 7:30 na thutha wao kumagara nĩguo mũndũ wa gũthambia aracokire gũkora thakame nja wa wodi ĩyo mathaa-inĩ ma thaa 8 kũrĩa aramenyithirie aruna ake. Mwĩkũĩrwo Kalobotore akoretwo thibitarĩ-inĩ ũyũ kuma mweri wa Dithemba mwaka mũhĩtũku, athuthuria magĩtarĩria mararũmanĩrĩire na matata ma thakame marĩa marathiĩte nginyagia hakuhĩ na wodi ĩrĩa Kalobotore ararĩ, marona tari irarĩ na thakame na ningĩ kahiũ karĩa karahũthĩkire gũtabania ngero ĩyo karoneka gatetwo nja wa dirisha hakuhĩ na harĩa Maingĩ arakomete. Ndũmĩrĩri-inĩ yao, ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa Kenyatta nĩorotete rũhonge rwa DCI amuona thutha wa Kalobotore gũkuruhanio na njũragano ya Gilbert Kinyua matarire thibitarĩ ũyũ ũthiĩ na mbere na gũikara na mwĩkũĩrwo nĩguo gũkinyanĩria ũthuthuria makĩria thengia wa gũkorwo arĩ ũgwati kũrĩ arwaru. Mwĩkũĩrwo ũyũ rĩu ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kilimani gũkũ Nairobi rĩrĩ ũthuthuria makĩria ũratwarithio na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Nake minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ aheanĩte mĩtaratara
iria riu irehuthikaga ni mabitha borithi riria marahuthira mishiga. Mitaratara iria iheanitwo kuri munene wa borithi Douglas Kanja itanyitwo kurehe uigananu na gutigirira waragania na uigiririki ni urathingatithio mirutire-ine ya wira ya borithi na ningi gutigirira ati ona gatiba no irathingatwo. Gathro mundu-ini ka urugari uria ungetheire ruhonge rwa borithi rugiukirirwo ni muingi ni kuhuthira hinya mukiruku hindi ya mirurungano ya ica ikuhi na gucungiriria ikuo kuri mbeu njithi. Riu thirikari ni hiukite na mituki na guthondeka mitaratara iria irihuthikaga ni mabitha borithi riria marabatara kuhuthira hinya na meshinga wira-ini wao. Kuringana na mitaratara iria ikiritwo kirore ni minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen, riu ni nginyagia ruhonge rwa borithi rutigirire ati mitambo ta kamera cia gwikirwo nguo-ini ni cirahuthika, gukorwo na kamera cia CCTV na njira ingi cia kuoya wira kuhuthira mitambo ino ari njira ya kurehe waragania na utheri na muno riria borithi marathuthurio. This is the first policy directive I'm giving since I became CS nearly 8 months ago, and this is the only prevailing policy directive on use of force and use of firearm by police officers to either protect themselves and protect members of public, and also when dealing with and apprehending criminals. Nige mitaratara ino yugite ati borithi ni nginyagia magathingataga icunji ciothe cia watho magitua itua ria kuhuthira hinya uria mahetwo na ati gutire hinya ubatie ni kuhuthika riria mwikwirwo aikio ngono. The policy will be shared officially with all of you, and the contents of that policy will then be cascaded down by the IG through the existing framework to ensure that this matter now, which has attracted a lot of public discourse in the recent past, especially after my visit to Dagoretti and Kikuyu police station, I thought it was necessary to put these policy directives in paper so that I can be held to account. Hamwe na uguo borithi matibatie ni kuhuthira mishinga atangikorwo hari muturire wa mundu uri ugwati-ini na hatire na njira ingi ya kuhonokia muoyo ucio. Mitaratara ino ningi igiatha mabitha borithi kuhura riboti kuri ruhonge rwa IPOA undu ta ucio wahanika. Now IG can have something to work on. People should stop this idea that I had directed IG in any way in the past. The only policy directive that is legally binding and to the IG, and which can be properly debated by the people of Kenya, is the one that I have put in writing and in signature and with my signature as required by the constitution. Na hari kugeria kuhuruja ikundi cia andu aria macokaniriire mugaru na watho no matire na ngui, mitaratara ino yugite ati borithi ni nginyagia methe njira itarahuthira hinya na ngikorwo hinya ni ukuhuthika ukorwo tari muingi. Mabitha borithi aria manyitikana makihuthira hinya mukiruku marithuthuragio mari ta mundu kiumbe, na ruhonge rwa DCI na ruo ni rwathitwo gwetha mabitha makinyaniirie ikiro cia guthuthuria niguo riboti cia uthuthuria cikaneanwo na ihenya uria kwahotekeka. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani Wangũnjiri. Mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara ni arekereirio na bodi ya ciringi 50,000 niguo kuhe kanya igoti gutua kana ni abatie ni guthitangwo na mahitia ma ucogeri wa ngui kana ca. Kihara arekereirio ni mucirithania wa igoti nene Ben Mark Ikufi thutha wa kurara thero utuko waira. Mawakiri ake matongoretio ni Kalonzo Musyoka na Ndegwa Njiru makendekithia igoti ritigetikanirie na thitango iria athitangitwo nacio toria twamenyithio ni Maina wa Kihumo. Thutha wa ndũgamano ya muthenya wa ira kuria mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara arakorirwo agĩikio ngono nĩ abithaa rũhonge rwa DCI na Association ya Borithi. Ũmũthĩ Kihara nĩ arũgamirio mbaũ-inĩ mwena wa Milimani, mwena wa thitango kĩmũkuruhania na mahĩtia ma ũcogeri ngũĩ. Ona kuri ũguo Kihara ndanetĩka thitango iria arathitangwo nacio cia ũcogeri wa ngũĩ thutha wa mawakiri yake kuregana na thitango icio na kwendekithia igoti riciteanĩrie rikiuga itirĩ na mũthingi na iraterevwo kiũteti. This is nothing. Nothing, Your Honor. Nothing short of political persecution, which this country cannot accept. We have a concern with that. There is nothing insulting on the face of this. There is nothing abusive. And with tremendous respect to the office of the RANED DPP,
This is the kind of offence that used to be charged, that usually is used to charge a drunken man. the drunken man in a market center. Wakili yake matongoretio ni Kalonzo Musyoka na Ndegwa Wanjiru magititiriria ati thitango ici ni ciagararite ihoto cia Jane Kihara na wiyathi wake wa kwiyaria. That when seated there, Your Honor, you are bound by the values of human rights. And where do you get these values from? The Bill of Rights. So are you then supposed to apply the Bill of Rights selectively, exclusively, and in a limited manner? So we urge that you order immediate release of Honorable Jane Kihara, and we ask our colleagues in the political space to just adhere to the Constitution. That's all we are saying. Mwena wa thitango gitongorio ni Victory Owiti ukiuga ona kurwo kwina wiyathi wa kwiyaria kuri mihaka iria mundu atabatie gukira. I've never been booked, so nimefika climax. Kwa hivyo mtu akifikiria ataninyamazisha ajue amesahau. Tena niambie President Ruto, with Ishongwa as your friend, you don't need any other enemy. With Ishongwa around you, you need no other enemy. Arathitangwo agikuruhanio na ucogeri wa thayo wa muingi na njira ya gukuruhania thirikari na uhuthiri wa nyanake iria ciakorirwo igithukagia indo cia muingi, akiuga ciatwaragwo na ngari cia thirikari na makiria bathi ya NYS mwena wa Karagita, akierekeria kiara kuri President William Ruto. Wakili yake makiuga aragagio ni tondu wa murugamo wake wa kiuteti na ndeto iyo ndirigaine nginya na gatiba ya 2018. It follows therefore, Your Honor, that with the enactment of the new constitution, the ODPP who has brought us here this morning ought to have been alive to the provision of section 7 to the 6th schedule to the constitution. If there was a law existing before this constitution, then read it with the necessary adoption, alteration, or amendments to bring it into conformity with this constitution. My age ni hii to fight for Kenyans, to fight for my people. Hata kama ningewekwa cell wiki mzima, I am prepared. Shiro yu gacokereria tariki 29 mweri uyu riria igoti rigatua kana mũmbunge Jane Kihara ni abatie guthitangwo na thitango ici kana aca. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Na rĩu kũrũmĩrĩra riboti ĩyo nĩ ihinda rĩega rĩa kwamba gũikĩrio ro hanini, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ, ndũgathengie mũtambo. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. This month on Star Times, and the drama never lets up. Loyalty is tested in a war for power on Gangs of Manila. When blood and truth collide, truth tests loyalty. Welcome to Sagrado. Watch Gigi's ruthless quest for justice in beautiful revenge. Experience the epic love story of Rama and Sita in Ramayan. Two sisters, one destiny. Together, they are unstoppable on Divya Drishti. Renew your subscription for 2 months on your current bouquet and we'll upgrade you to the next high bouquet absolutely free for 2 months. Don't miss a single heartbeat. Stream all your favorite channels and shows on Star Times on Star Times. Enjoy digital life. Usife moyo,
weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimwene yaku mothe *811 *48#. Salimika hewani, salimika hewani 254 Kegwa kohi huo mulio mashete shwa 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 O Jumamothi ni twekenere live mitambo-ini ya Kameme TV and now live on Kameme FM. Jeta First Officer Jeff Joroge na twina Mr. Lazima Kashike DJ Karis Anyama tureke tukameruka jimete kora yumo nego thogutha twaranirie iheo mama mwago kwagira Kegwa koihwo murio Jumamothi utuko thaa 4 live on Kameme TV and now live on Kameme Kayoka Muingi utuko thaa 4 ginya thaa 7 Kegwa koihwo murio. Ne twacokereria gicunje gia kere kia mutamburuko wa mohoro tugithie na mbere na gukumenyithia riu tuthie kuria mwena wa Gatundu county-ini ya Kiambu gukirete kiha itura-ini ria Kimiritia gicigo-ini kia ubunge gia Gatundu ya muhuro thutha wa mundurume umwe guthecanga mutumia wake na kahiu ngingo-ini na ciega-ini ingi cia mwiri na gucoka kwiyitira mugunda-ini wake kuringana na andu a itura. Ngucanio yao ikuruhanitio na githomo kiogomu gia kanitha umwe. Itura-ini ria Kimiritia gicigo-ini kia ubunge gia Gatundu ya muhuro no kihana maithori aikari magicakayagirwo iratumukire muthenya wa ira riria mundurume umwe arathecangire mutumia wake na kahiu ngingo na kumutiga hatika-ini nene makiria. Thutha wa kumuthecanga muthuri ucio kurikanite ta John Moore aracokire kwiruta muoyo na njira ya kwita ta uria muingi uria ihuirwo ni marakara atariria. Hiyo mama alikuwa anafanyia watoto wake kazi, anapewa kibarua na akaweza kununulia watoto wake uga. Sasa mzee amekufa, yeye ako hosi, watoto hata sijui wataenda aje, na tuko na msagao kubwa kwa sababu hii ni mambo mazito. Moore rikanitia koretwo na ngucanio ihinda iraya na mutumia wake igie kuria thiaga kanitha gukirikana muthuri ucio koretwo giteta ni mathomo mogomu maria makundagio kanitha-ini ucio. Last Sunday alikuwa amepigana na bibi yake huko kwa kanisa na pastor wa hiyo kanisa na bibi wakampeleka kwa police station. Sasa police station wakati aliandikiwa P3 alipelekwa hospitali, alafu akaambiwa aende afanye hiyo x-ray ya kichwa. Yeye hakuwa na pesa. Kwa hivyo inaonekana depression ilianzia hapo. Mamwe marutani mogomu maria merikanite kuheanwo kanitha-ini ucio ni aciari kwa guthomithia ciana. Undu uyu ugikirwo ira mucini uyu kuria ciana 8 mucini uyu itathiaga thukuru ta uria maratariria. Riu agathi na kuu githura ikanitha na akarara na kuu agoka ta wiki ta igiri agoka. Ndamuthaitha mundeithie gucoka thukuru tondu ndatigire ndi mwanake munini na no njende gucoka. Ndatigire thukuru form 3 ni undu wa ngiwo kanitha tondu twathiaga kanitha iyo tene. The form 2 niyo yatumire babambie kuga ndegũtũrĩhĩra school fees. Niĩ nĩ ndacokire ngiuga atĩ ndigũthiĩ kanitha ĩyo no nĩ ndacokire rĩngĩ. Riu muingi wa itura rĩrĩ nĩ ũrahoya ũthuthuria gũtabanio kanitha-inĩ ũcio na kũngĩhoteka ũhingwo nĩguo ngero makĩria itige kuoneka. Kama unaona wale watoto sasa tumewachiwa, unaona hii mama yetu, mama mkongwe, sasa sijui tutafanya namna gani.
Omba serikali iingilie, kwa sababu sioni ati watu wanasema ati wanaomba Mungu ati na huyu hii pastor anawaambia watoto wasiende shule, kwani kuna future. Mutumia wa Mwaura thiĩte na mbere na gũtangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ ũmwe mwena wa Gatũndũ rĩrĩa ũthuthuria makĩria ũthiĩte na mbere na gũtabanio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbugua. Nĩ tũkwĩhoka atĩ kĩhoto nĩ kĩrĩrũgama mũthia reke twambe tũmũrĩke riboti oro ĩngĩ ĩrĩ na kĩeha na ihoru kũrĩ kana nĩ ihoru maita merĩ kũrĩ bamĩrĩ ĩmwe ĩgũthiĩte kũruta mwendwa wao mocarĩ-inĩ ya Montezuma mwena wa Kabati kaunti-inĩ ya Murang'a barabara-inĩ nene ya kuma Thika gũthiĩ Kĩno. Kĩeha gĩkĩ kĩgũmĩire bamĩrĩ ĩno thutha wa atumia erĩ arĩa kũratuĩkania nyina ũmwe kũgũthwo nĩ rori magĩkĩra barabara gũthiĩ mocarĩ-inĩ ĩyo ta ũrĩa twamenyithio nĩ Wanjeri wa Kariuki. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ thaa 3:30 barabara-inĩ nene ya Thika gũthiĩ Kĩno nĩho mũtino ũyũ ũhanĩkire nja ya mocarĩ ya Montezuma mwena wa Kabati. Mocarĩ-inĩ ĩno nĩ kũgĩaga na mũhatĩkano mũnene rĩrĩa andũ marathiĩ kũgĩra mĩĩrĩ ya andũ ao. Andũ maigaga ngari mũkĩra-inĩ ũcio ũngĩ wa barabara na gũkĩrania magũrũ, na ũguo noguo kũhanĩkire ũmũthĩ. Atumia acio erĩ arĩa kũratuĩkania nyina ũmwe magũthirwo nĩ rori na ũmwe akua hau ũcio ũngĩ agĩtwarwo thibitarĩ-inĩ ena nguraro njũru. Ndereba ũyũ wa rori nĩ uma na mahĩtia tondũ ngari cikũrũgamĩte haha wega, atumia acio nĩ gũkĩra magũkĩraga barabara, erwo a slow down lakini hakusikia mpaka ameambiwa mpaka mkono asimame, lakini sasa ametoka na nguvu kama ameingia. Sasa dereva hawa maadhi walikuwa shamaliza kuvuka barabara akakuja kama amewabonda. Ni hali na thina tondu na ria yakaguha ni twarithagira Ngai tukamuria yoka haha ko he na thina tondu ati kiwanja kiria kiagiriire na ni hongite hagoka andu mathina ta tutu na riu ndagika-inĩ ici hari ndweri maukite kugira mundu ni turakihoya Ngai atuiguire tha na turirikane na nigira twehererie ndinene ya mucukani to guthie kindu kiuru gioka kurora muku kakugira mundu gakora ndi mundu wa nini kiniakua. Nĩ hekĩrĩtwo cuma cia kũgirĩrĩria andũ gũkĩrania barabara-inĩ ĩno na igĩcoka kũgũthwo na kweherio nĩ andũ matoĩkaine. Aikari mwena rĩu marenda hekĩrwo ndaraca yao igũrũ, ũndũ ũrĩa andũ matarahĩtĩkanaga na ngari. Agĩe na ũhoro ũcio wa gũthondekera andũ pakini nene na agĩe na ũhoro ũcio ũngĩhotekeka mũno athondekere andũ bara bridge ya gũkĩra mwena ũrĩa ũngĩ. Koguo ingĩũria thirikari kana ene mocarĩ ĩno nĩ wega makorwo na ihinda rĩa gwĩkĩra bridge handu haha tondu handu haha nĩ hakuhĩrĩirie andũ aingĩ mũno, mekĩre bridge kana mekĩre bump na kũrĩa thutha kana na harĩa ũguo nĩgetha gũkorwo na ũhoro wa gũsave mĩoyo. Ingĩhoya thirikari ĩkĩre footbridge haha Montezuma nĩgetha andũ arĩa maroka kũruta andũ ao makaga gũka kũruta andũ arĩa makuĩte nao magacoka magakua magaingĩrio ro mocarĩ ĩno. Mwĩrĩ wa mũtigairĩ nĩ ũtwarirwo mocarĩ-inĩ ya General Kago Thika rĩrĩa rori ĩrĩa ĩkuruhanirio mũtino-inĩ ũyũ ĩgĩtwarwo ceceni-inĩ ya borithi ya Samuru Gĩtuto Gatanga. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Kamĩtĩ ya kwandĩka arutani TSC na ciama cia arutani iria nĩ cia KNUT, KUPPET na KUSNET nĩ mambĩrĩirie mĩario ya kwarĩrĩra ngirimiti yao ya mwaka wa 2025 na 2029 ĩrĩa ĩrehete ndũgamano gatagatĩ kao na ciama ici ikaruta mũkana wa kũiga mĩro thĩ. Mĩario ĩno yambĩrĩirie rũcinĩ na kĩama kĩa arutani a ciana iria irĩ na mawathe KUSNET, no ona thutha wa mathaa maingĩ KUSNET matinetĩkĩra kũhithũria maũndũ marĩa maiguanĩire na nyongerera yao ya mĩcara mongereirwo na gĩcunjĩ kĩigana atĩa. Na mathaa-inĩ ma thaa 8 na kĩo kĩama kĩa arutani a thekondarĩ KUPPET magĩire na gĩikaro kĩao arĩa maugire nyongerera ya mĩcara ĩrĩa maraheo nĩ TSC ti ĩrĩa metĩtie ya gĩcunjĩ kĩa 50% nginyagia ĩndĩ mahetwo gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ nyongerera ya mĩcara. It's all wrapped up in tin foil, and I've got a bunch of bread dough here.
very bad. We are progressing well. We have only sought for a 10 minutes break, basically to look at the details of the offer that the Teacher Service Commission has given us. But it is not as bad, but it is not as we expected, because our demands were that we wanted a basic pay rise of between 50 to 100%. But going by what we have, the maximum that we have seen offered is about 35%. That means that it fell short of what we expect. But we are studying the details of how it is all about. The highest offer to be given to the teacher is 26%. And the lowest? The lowest will be as low as 5%. Tuende tuangalie hizi vitu sababu ni vitu mingi na muda ni mfupi. Kwa hivyo tunataka kuhakikisha kwamba zile percentage ambao wanapeana ni haki na vitu zingine zote. So we have retreated for a while, but then we shall be coming back. So the talks continue. Rũhonge rwa njera rũrĩ ndurumeni-inĩ thutha wa gũthũrimwo nĩ rũhonge rwa kũhĩtana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ EACC na riboti kũhithũria atĩ mathabu mao nĩ mogomu. Wabici ya thũgũrĩ rũhonge-inĩ rũrũ kwaga waragania na kũhũthĩrwo ũru kwa rũhonge rũrũ. Riboti ĩno nĩ hithũrĩtie ungumania mũkĩrũku nĩ ũndũ wa kwaga mĩtaratara mĩkinyanĩru, kwaga kwa maratathi mamwe ma bata na mũthianĩro njera-inĩ gũkĩra namba ya andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ njera-inĩ ici. Second copy. Plus the CG on the other side. This side, yes. Excuse me, 1 minute. Let's make. The Commission has provided specific and actionable recommendations aimed at sealing corruption loopholes to enhance institutional effectiveness, accountability, and service delivery. I therefore strongly encourage the Kenya Prison Service leadership to receive the findings of this report positively and prioritize the timely implementation of its recommendations. Life goes in a circle. Today you are in power. Today you are taking charge of different kinds of government entities. Tomorrow you may find yourself as an ordinary citizen who suffers from the very networks and the very things that you set up. We are now at an advanced stage of bringing on board, through the help of World Bank, the digitalization of all our 135 correctional facilities at KPS and 148 facilities at probation and aftercare. That will address, inter alia, issues of transparency. Tukitigana na icio ni ate kambuni ya Old Mutual ni reketie gwikiranira ngirimiti na ngwataniro ya acori guku bururi-ini AK guthaya amemba ao makiria ma 5,000 na insurance niguo makahota gutangikirwo mahinda kwa mahinda. Hindi ya gwikiranira ngirimiti iyo arugamiriri a kambuni ici maugite riri ni ikinya riguteithiriria gutangikira amemba ao mogwati-ini matiganite niguo mahote gutwarithia mihango yao hatari na mihega. For our profession to partner with an insurer like Old Mutual, because the business of construction is very complex and risky, and it doesn't matter the size of the project, whether you're doing a small residential house or a big tower like this one we are in, the complexities and the risks involved, the different parties, the different designers, the different builders, and the different suppliers, there is a possibility that someone can make a professional mistake. And it's important that we look at how we can make sure that the person who's designing these projects is able to do it without, the worries of, getting into troubles with the clients and the developers. We are encouraging or de-risking the risks that are faced by
professionals within the construction industry, because as you understand, construction is a complex undertaking. And part of then what we're doing is to allow professionals then to focus on their profession or their activity, and we take off the risk that they face in the process of their duties. Over and above that, as a business, our victory condition is to be a customer's first choice to sustain, grow, and protect their prosperity. What that then means is we don't look at just these individuals who we are supporting in their profession. We also believe they have families, they have people who depend on them. And as such, we do have relevant solutions for them, which we would wish to engage them at the appropriate time. We want them to be physically well, we want them to be mentally well, and also financially well. Na rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa kwamba gũikĩria mwĩroreri wa Kameme TV. Nĩ tũracokeria na gĩcunjĩ gĩa gatatũ, ndũgathiĩ kũraya. Kila tunapopitia majaribio maishani, sio kutuonyesha udhaifu wetu, bali ni kutusaidia kugundua uwezo wetu. Basi tuzilaki changamoto za maisha, kwani zinatunua na kututayarisha kwa siku za usoni. Kupata uwezo wetu kama skiza tune yako, dial *811 *615#. Tunakusort siku zote. Pata instant upgrade with more channels when you reconnect to GoTV. Tunakusort for Monday Madness, Telenovela Tuesday, Greening Wednesdays, Terrific Thursdays, Friday. Sit back for Blockbuster Saturday, and on Sunday, tunawaletea nothing but our best. Butter more than you pay for when you reconnect to GoTV. Get upgraded to the next highest package and enjoy bigger, better entertainment. GoTV. Love it. Nĩ twacokereria tũrathiĩ na mbere na mũtambũrũko wa mohoro. Na rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ ũnyihu wa aruti wĩra a maaĩ-inĩ. Thirikari ya Kenya nĩ ũrĩtio kuoya kamweke gaka na gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ aingĩ nĩ megwatĩra mawĩra. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ rwa maaĩ-inĩ nĩ morĩtie thirikari kũnyitanĩra na colleges na universities nĩguo gũtigĩrĩra mathomo maya nĩ matabanio mathukuru-inĩ ũndũ ũmwe kana ũndũ ũrĩa ũkũhe kanya mbeũ njĩthĩ gũthomera kothi ici ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Wambui wa Mwangi. Mawĩra ma maaĩ-inĩ nĩ makoretwo magĩbatarania na gĩkĩro kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ kumana na wongerereku wa biacara cia kĩmabũrũri, ĩndĩ aruti wĩra makanyiha kuona ti andũ aingĩ mathomeire mawĩra maya. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũtonga wa maaĩ-inĩ makĩendekithia thirikari kũnyitanĩra na mathukuru marĩa mathomithagia kothi cia maaĩ-inĩ nĩguo gũtaha mbeũ njĩthĩ aingĩ arĩa matarĩ mawĩra. Wa Africa na Kenya, percentage ya mbeũ njĩthĩ nĩ over 60%. Na ithuĩ ta university, kĩrĩa tũreka ta university nĩ gwetha solutions. Ithuĩ tũtirĩ part of the problem, tũrĩ part of the solution. Akĩaria hĩndĩ ya kũhumba thũmbĩ arutwo arĩa mathomeire kothi cia maaĩ-inĩ University-inĩ ya Pioneer mwena wa Ngara, Nairobi, Vice Chancellor wa University ĩno Professor Gideon Maina orotete bata wa mathukuru maya kũgĩa na mĩtaratara ĩngĩringana na mawatho ma thirikari marĩa marahutia ũtonga wa maaĩ-inĩ ũrĩa no gathirange nginyagia rĩu na ũrabatara aruti wĩra kwa ũingĩ. The Kenyans kind of training institutions ni turenda ku work very very closely na thirikari na other industries nigetha na nituonete that support from Kenya Maritime Authority nigetha to create these opportunities for our young people. Professor Patrick Ntoja ni director wa thukuru wa ũrĩithia wa thamaki na kothi cia maaĩ-inĩ agĩkĩra ũira atĩ kũrĩ na mwanya mũnene mũno wa mawĩra marĩa marĩ kuo ma maaĩ-inĩ ũkĩringithania na arĩa mamathomeire. These are good opportunities for our Kenyan people, our Kenyan young people, because
as we are looking for other opportunities in other countries, at sea is different. That money comes directly home, and they don't spend it in another country, pay taxes, and then or consume, and what remains they send, like the diaspora foreign incomes. Arutwo arĩa mahumbĩtwo thũmbĩ thukuru-inĩ ũyũ wa Pioneer University makiuga ũrĩa meheanĩte mĩĩrĩ na meciria nĩguo gũkinyanĩria kĩroto gĩkĩ. You can't go wrong with maritime. That's one thing I've learned. Maritime is the way. For me, I'm very ready to conquer the sea, and I'm so sure if I conquer the sea, I've conquered the world. So for me, I think I've achieved what I wanted, and I'm still looking forward. This is just the first step. It's just a junior position that I've done. So I'm looking forward to achieving the higher positions, the captain. It's a good career in terms of exposure, good money you can do, plus even you can advance in the courses. So if you wanna have good plans, you can advance in the courses. So you can even become a captain, you can become an engineer, big engineer in the ship. You can even own a ship management company. Yeah, it had challenges, but they were not bad, we managed. University ĩno ĩkĩgĩa na ngirimiti na rũhonge rwa maĩ-inĩ rwa Kenya Maritime Authority kũrĩa makoretwo makĩĩgwatĩra mathomo marĩ na ũigĩrĩrĩki na magwĩtĩkĩrĩka guothe thĩ yothe. Arutwo aya marĩ a mbere gũkũ bũrũri-inĩ kũhumbwo thũmbĩ ya gĩkĩro gĩkĩ. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanyaka ũhoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Arĩmi 31 kuma mwena wa Kĩhero kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ magunĩkĩte na tabarĩra ya ũrĩithia wa ngũkũ na ũkũria wa cucumber rungu rwa ũnyitanĩri na gĩkundi gĩa Kopia kuma bũrũri-inĩ wa Korea ya mũhuro. Ũnyitanĩri ũyũ ũrĩa ningĩ ũkuruhanĩtie thirikari ya kaunti ya Kiambu ũratanya kũhũra njeki ikundi cia arĩmi arĩa mangĩenda kũingĩra ũrĩmi-inĩ na matarĩ na ũhoti nĩguo mũthia merũgamĩrĩre kĩmbeca. Nĩ gĩkundi kĩa arĩmi 30 kuma mwena wa Kĩhero kaunti-inĩ ya Kiambu arĩa magunĩkĩte na kũhũrwo njeki ũrĩmi-inĩ kũhĩtũkĩra ũnyitanĩri na gĩkundi gĩa Kopia kuma bũrũri wa Korea ya mũhuro. Arĩmi ya makagunĩka na to ũrĩmi-inĩ wa ngũkũ cia matumbĩ ĩndĩ nginyagia ũrĩmi-inĩ wa cucumber thĩinĩ wa greenhouse iria ciakĩtwo na mũigana wa ciringi mirioni 3.5 tabarĩra-inĩ ĩrĩa yambĩrĩirie mwaka wa 2023. Members hawa 31 kila mtu ako na kuku 12 kwa boma ile amepatiwa. Ndio Kimu akasema na staff tukiendelea vizuri na akina adimi walikuwa hapo, akasema hawa tugawane watu wale wanapenda greenhouse na wale wanapenda hii kulisha kuku. Sasa watu wa greenhouse wakawa 10 na watu wa poultry wakawa 21. Arĩmi ano magunĩkĩte na makĩria ngũkũ 300 iria irarehe kĩguni kumana na wendia wa matumbĩ maya itanya-inĩ nĩ arĩ kwararamia mũigana wa matumbĩ marĩa marendio harĩ hingo. Hata mayai tunauzia communities. Ndio wametujengea hii, tulianza na hii greenhouse, kutoka hapo tukaenda kwa kuku. Na greenhouse hii vitu yote ndio wametunulia watu wa Kopia. Sasa hii niko na watu wa bodaboda hapo kwa group. Ule alikuwa na gita ni muyouth. Ule kijana niko na kijana kama 3 na hawa wazee niko na wazee 4 na young mothers niko na hawa. Sasa tunawapembeleza, hata mzee anaongea na hawa vijana tuwafundishe hii kazi ni mzuri na tunasoeka wasikirie community, wasiseme kazi hakuna. Gikundi gĩa Kopia gĩkĩranĩra ũmathi wa thoko njerũ ya matumbĩ na indo ingĩ cia mĩgũnda nĩguo gwĩthemana na kwendia magetha mao ta rũhiũ rũtuĩku thoko-inĩ cia maburoka nĩguo kũrũgamĩrĩra na ũkinyanĩru makĩria. Many Kenyan smallholder farmers, when they harvest their products, they sell their products to middlemen. So the price is always low. So I want to create a new market. Then that's why we contacted this village. Nowadays we have a crisis of the climate change, so we try to develop the new variety to adapt it to this area
East African continent. Kurigana na murugamiri wa wodi ya Karai Nefat Kagwe, thirikari ya kaunti ya Kiambu iri muharine wa mbere kunyitirira arimi makiri ikundi-ini ta ici kuona ino noyo njira huthu ya gukiria wonjoria makiria maturaini. They built one poultry house up there, and also they made this greenhouse, which is a very big milestone to our farmers. Now, the county government of Kiambu, the COPIA policy is in line with our county policies of assisting farmers. Hadina Kameme TV Retoroko ni Bataru wa Mwagi. Biraro cia Ngeretha iria ciokaga mathomo ma bara gũkũ bũrũri-inĩ ũndũ ũmwe kana ũnyitanĩri-inĩ na biraro cia gũkũ bũrũri-inĩ kana cia Kenya nĩ marekereirie motungata ma ũrigitani ũtarĩ marĩhi kaunti-inĩ cia Samburu na Laikipia. Biraro ici itafanĩirie kambĩ kenda kana iratafanĩirie kambĩ kenda cia ũtungata ũyũ kũrĩa marahotire gũkinyĩra arwaru makĩria ma 3,000. Nĩ motungata marutaga kũrĩa makoragwo makĩhũthĩra hĩndĩ ya mathomo ma bara mbere ya matũmĩtwo mabũrũri marĩa marũaga na itoi na kũiga thayũ, kũrĩa makinyagĩria aikari motungata kũrĩa thibitarĩ irĩ kũraihu nao. Mwena wa Kandutura Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia nĩkuo maratirĩhĩire ũrigiti ũyũ, mũingĩ ũkĩyumĩria na njĩra nene kũrĩa mararigitagwo na kũheo dawa hatarĩ marĩhi. Ciana iraheo dawa cia mĩnyoo gũkũ arutwo a airĩtu magĩthomithio ũtheru wa hĩndĩ ya kahinda ka mweri. In most of our camps, we have had high numbers of women and children turning up, relevantly high numbers of men also seeking medical services in a community or in a culture where men have poor medical seeking habits. We've been able to see quite a good number of men turning up. Even the young men are also turning up. Kũringana na abitha ũrĩa ũratongoretie mĩhang'o ĩno kuma Batu Robert Matthews, maraheanire ũtungata wa ũrigiti thĩinĩ wa kambĩ 3 mwena wa Samburu na 6 kaunti-inĩ ya Laikipia, kũrĩa mĩrimũ ĩrĩa mararigitaga nĩ ya kũhihia, thĩna wa maitho na oho marathima mĩrimũ ngũrani ya kansa. Last time I came to Kenya, we came and delivered something like this, but it was British military led, and that was in 2012. The difference now is that we're working with the local health authorities from Laikipia and from Samburu, and also with the Kenyan Defence Force medics, which is very different to my previous experiences. The society has received us very well. In a lot of locations, we are going to extremely remote parts of Samburu and same in Laikipia, where the population maybe won't see a doctor or a nurse that often. Lieutenant Brian Kiplimo wa KDF augĩte ũnyitanĩri ũyũ wa mbirarũ cia Ngeretha nĩ ũhotithĩtie maabitha 45 kwĩgwatĩra ũũgĩ wa ũrigiti mbere ya mathiĩte kũrĩa mangĩtũmwo bara. Nĩ motungata marakenereirwo nĩ mũingĩ wa kaunti ici cierĩ na njĩra nene. In Laikipia County, we've been to 6 places, that is in Laikipia West and Laikipia East. In Samburu, we've been able to visit Samburu West. We've seen about 3,000 patients from the 9 locations. We had 3 objectives for this exercise. The first objective was learning and educating one another. The second exercise was the humanitarian civil aid. And the third option was deepening our cooperation with Patuk. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa kwamba gũikĩrio ro hanini tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩmũrĩkana kũ iharo-inĩ ũrĩa maũndũ mahana, ndũgathiĩ kũraya. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital by transitioning from print